Gĩkuũ kĩa Dr. Hamisi Ali Juma ũrĩa nĩ ũmwe wa arigitani 50 arĩa mabatie kwamũkĩra gĩthomo rungu rwa ngirimiti gatagatĩ ga Kenya na Cuba nĩ kĩrehete ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mĩikarĩre ya arigitani acio bũrũri-inĩ ũcio, kuona gũkoretwo na riboti cia atĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ mĩtangĩko ĩtiganĩte ĩrĩa magũmĩire, ona gũtuĩka thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mũingĩ nĩ ĩtarĩirie ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria arigitani aya. Matters pertaining to our doctors and Honorable Chair Mr. Monari, who is a charge d'affaires in the Kenyan Embassy in Havana, was designated officer to act as a liaison for our students and the government. Na nĩguo kweheria nganja ya kana nĩ marathĩnĩka kĩmbeca, ministry no kũgerera mwandĩki mũkaru Susan Mwachache nĩ ĩheanĩte mũtambũrũko wa mathabu ma mbeca iria arigitani aya mamũkagĩra harĩ mweri, akiuga atĩ nĩ marĩhagwo mũcara wa gatagatĩ ga ciringi 80,000 na ciringi 130,000. Marĩhi mothe ma njoherera magĩkinyia ciringi 180,000 harĩ mweri. Njoherera ya mwanya ya ciringi 50,000 nĩ gũkorwo marĩ nja wa bũrũri, na ciringi 75,000 cia kũrũgamĩrĩra ũthuthuria mathomo-inĩ mao, kuga atĩ ũrĩa wamũkagĩra mbeca nini nĩ ciringi 385,000. Na ona gũkĩrĩ ũguo, ministry ĩno yugĩte atĩ ngirimiti ĩno nĩ ĩtarĩirie ũrĩa arigitani aya mabatie gũtungatĩrwo bũrũri-inĩ ũcio. Students were provided with accommodation at a hostel in the learning institution where they are. No kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ndĩigana kũiganĩra na ndũmĩrĩri ya ministry ĩno ĩgiĩ kana arigitani aya nĩ maratangĩka, na gũkĩrĩ ũguo yaheana rĩendekithia rĩa ũrĩa ĩngĩhota gũkinyĩra ũhoro ũyũ makĩria. Members of the health committee can be given an opportunity, if possible, to go to Cuba and visit this team and establish the facts on the ground from these students on their living conditions, as well, and see the experience on the training, because this house committed money. Gwa kahinda gaka thirikari yugĩte nĩ ĩrateithĩrĩria gũtigĩrĩra mwĩrĩ wa Dr. Hamisi nĩ wakinya gũkũ bũrũri-inĩ, ũgĩtanywo gũkinya mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.